haki yetu, haki yetu. Njoroge wa Wanyuike Mumbui wa Mbari Aigi na nindirauga atiriri mutige gutuingata twi gwitu kira kirathi na mbere haha ri ni investor maroka ona ungimarora wega matire na Kenyan citizenship ni dual citizenship mathiĩ nginya gĩthweri maumĩte kwao magoka gũkũ kũgũra mĩgũnda na magetĩkĩrio nĩ thirikari to gatiba nĩ ĩrakiuga ũguo. No Kenya rĩ, we don't practice racism, matige racism tondũ ithuĩ twamakaribicire tũkĩmonia ngoro njega, omoka makinya maratũingata nĩkĩ ithuĩ nĩ maciarĩ hakiri tarĩte tũngĩamaigatire hĩndĩ ĩyo. Choreni hizo hadi nyinyi. Barabara-inĩ ya General Wairunge junction-inĩ ya Timboroa junction opposite BBS. So gũkũ iciri nĩ gũkoretwo na thĩna wa Mũsomali agũra nyũmba arenda okũingata arĩa marakoragwo hau mbere a boda boda. Rĩu andũ marĩkia thukuru wĩra ũrĩa marona wega kana wa ũrĩa wĩ available nĩ wa kũruta boda boda. No rĩu kĩrathukia wĩra ũyũ wa boda boda nĩ ma-investor marĩa maroka iciri maroka makambĩrĩria kũharacia andũ a nduthi marega kwehera immediately mukamba mugatũmĩrwo anake a Gĩsomali magoka na tũhiũ magamuthecanga. Watho korwo wĩ ũmwe, okorwo nĩ watho wa Mũsomali ona watho wa Mũkenya okorwo ũhanaine, tũtetere Ruto ona Sakaja ũrĩa ũrarĩkĩtire mahoka ũramaruta CBD ũramaiga nja. Haha tũtirerwo tũkuma tũthiĩ kũ. Twĩna ciana citorete igũrũ, twĩ aciari tũteterei tondũ ithuĩ tũiga nĩ ithuĩ tũgwĩtetera tũkwambĩrĩria haro kũrĩa igũrũ na tũtirenda ũguo.